matiaga kuhingia merirĩria mao umaki wa igeranio ici ugathie na mbere guku bururi-ini. Kenya National Examination Council miaka mingi ikoretwo ikihuthira murutani ta digiri na digiri ne nogu tariu ni maracenjire program igeranio iragirwo maita me pade kukaria kiko ugacoka yoko ya afternoon ati ni kugitira wici na for example uko gitokire inyaga ni njui no ikura kuringana turakiona mwarimu uria wiritwo athiaga supervise kana kaini vigilate mbeca iria kuma cukuru yake kana kuria ikaraga guthie next kuria abatie guthie supervise kana kuini vigilate tana guku Mwea mwena uria wa Ndigiro kuna kuu Kiana marahuthira mbeca nyingi gukira iria mararihwo. Muigi kigina wa KUPPET guku bururi-ini Njenga Mwethi ni atetetie ruhonge ruru rwa neki akiuga marihaga arutani aya uria mekwenda no to uguo tu ni makoragwo makimaikariria marihi mao gwa kahinda karaya makiria na kumarutithia mawira maingi muno makiria hari o murutani. Na riu Mwethi ni arenda bunge ihitukie watho wa uria arutani aya marirumboyagio amu matigutura mainaga rwimbo o mwaka. Kenya National Examination Council ni hinyiriria arimu muno uhoro wa igerio na ni uru muno gutake advantage ya mathina maria me bururi-ini. Akinyita mbaru ndereti ino mwandiki mukaru wa KUPPET mwena-ini wa Kirinyaga Njogu Mbui ni athingireirie bata wa kuroraga arutani ya hinda riria kumaka igeranio ici kuona ati ni weruteri munene makoragwo merutĩire na matibatie gukorwo makigucaniria na thirikari uhoro wigie marihi mao na uguo mabatie gukoragwo makirihwo mweri omwe thutha wa kumaka igeranio ici utanathira. Ukaheo mbeca igacoka igaikara wikarihwo. Tariu mwaka uyu mararihirwo last month na kigeranio mekite mamakite examiners for example mamakite igeranio o January mieri yothe maraturite matarihagwo na tigane unions kunegena na mbeca icio twiciumaga treasury bakoragwo matengete mbeca icio at the beginning of the year. Riu turera arutani aitu atirire tutigucoka gwitikira kuhuthirwo ta ndigiri na niguo gwikiraga arutani aya hinya hindi ya kumaka igeranio ici na njira ya kumarora wega. KUPPET ni uritie neki kugiaga na mubango wa uria arutani aya marimakagira igeranio ici mikawa-ini kundu kwega gwa kumakira igeranio ici cia KCPE na KPSEA. Turagia neki atiriri tungitwarwo mikawa-ini turutire tumakire igeranio mikawa-ini ino minene onoko tukumakira cukuru-ini twekoma mikawa-ini yo minene. Ngiribotera Muthingi TV Geto Wairimu wa Kimani. Na ithuĩ ta